Kuma Kaba nginya Kiamba, Kigumo nginya Kagumo na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ngatho ni guthie na mbere na gutwihoka tugutarerie uria bururi na thĩ ng'ima irathie na mbere kigariuraga. Gĩkĩ nĩ Kĩrĩrĩmbĩ ikereka ria muthia ria mweri wa Januari tondu ino niyo juma gĩkĩ nikio kiumia kia mwisho kia mweri uyu wa Januari. Ngatho ni gwitikira kunyitanira na ithue njitagwo wa Weru wa Nyambura. Nĩ maũndũ maingĩ mahanĩkĩte kiumia gĩkĩ no mothe mahumbĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahanĩkire mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Othaya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũgĩithĩrania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna mũmbunge wa Kigumo Mheshimiwa Kamau wa Munyoro. Karibu sana Mheshimiwa. Na twĩna mũmbunge wa Kiamba Mheshimiwa Njuguna Kawanjiko. Karibu sana Mheshimiwa. Asante sana wewe. No kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Reke twambe tunyitanire na mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi uria watinda mwena wa Othaya na aharĩrĩria riboti ĩno. Ndagĩka nini thutha wa atongoria arĩa megwetereirwo kũhumba riri igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya gũikara thĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũcio kũheo mweke wa kũmanyita ũgeni. Gatagatĩ kao arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Nĩrĩo tharĩkĩra ĩno yambĩrĩirie na gĩthomo gĩa kiumia kanitha-inĩ ũcio gĩatharara. Tharari aya arĩa marekwĩrwo gũkorwo marĩ maabitha a borithi makiomokera kanitha ũyũ na ndogo ya kũruta maithori na oho marathũkia rithathi macierekeirie kanitha ũcio. Tharĩkĩra ĩno ĩrĩa yoire ndagĩka itanyihĩire 15 ĩgĩtiga hathara nene arĩ nĩ hamwe na gũcinwo kwa ngari ĩmwe ya iria Gachagua hũthagĩra. Ngari cia thiriti yake onacio itinatigĩrĩrwo, nyingĩ ciacio ikĩhũrwo icicio na kũhuhũrwo. Rigathĩ ũrĩa rĩrĩa tharĩkĩra ĩno ĩgũthiaga na mbere atigirwo atĩnĩkĩte thĩinĩ wa kanitha thiũrũrũkĩirio nĩ athiriti yake. Ahumũrũrũkĩtio kũgera mwanya ũyũ rũgiri-inĩ rwa kanitha ũyũ thutha wa andũ acio kũgeria rĩa kerĩ gũtonya nginya harĩa egũikarĩte. Mũnini ũcio wa president wa tene ũrĩa warĩtie thutha wa tharĩkĩra arĩ mũciĩ gwake wa Munyoro akuithĩtie President William Ruto mũrigo wa tharĩkĩra ĩyo. I am undeterred, I'm on board, I'm not intimidated. We shall continue with the journey to liberate this country. We shall continue. And I want to ask our supporters to be steadfast. Our young people to continue protecting our meetings against goons. Rĩrĩ ti rĩa mbere kanitha kũrĩa Gachagua athiĩ gũtharĩkĩrwo, kuona nĩ erĩga gũtharĩkĩrwo mwena wa Mwiki, Gatũndũ na rĩu Nyeri. I want to ask Murkomen, for 40 minutes, police attacked the church. Where were the local police officers from Othaya police station? 100 meters away. Which is 200 meters away from where we were. How can an attack on a church take place with live bullets and tear gas for 40 minutes? And then the CS Interior is saying he's going to investigate. There's nothing to investigate because this attack was organized by government, by the police, and by the 2 members of parliament. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Wĩtima Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Mheshimiwa Kamau, nĩkĩ gũthire na mbere mwena wa Othaya ũmũthĩ? Nĩ wega mũno wa Weru na njambe ngeithie mwĩroreri tondũ na ndikĩrĩgĩte. No ũmũthĩ niĩ tondũ nyuma kanitha ũcio maũndũ marĩa ndona kũu nĩ mamakia mũno. Na ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũkũbangĩtwo akorwo matirenda kũraga Gachagua ndiũĩ nĩ atĩa mabangĩte. Na tiga Gachagua na niĩ kĩrĩa ona rĩu kĩrĩ hakiri-inĩ ciakwa nĩ mbwĩre kugagwo nĩ twana. Mbwĩre yugirwo nĩ atumia. Tia gasi ĩrĩa ĩhũrirwo kanitha ũcio. Na niĩ reke wa Weru nyambe njĩre andũ a Wĩtima pole sana, especially ACK ya Wĩtima.
tondu umuthi mahitia maria mekire no gwithamba mathie kanitha rĩngĩ ona tingĩ mekumenyaga Rigathi nĩ eguka meguthiaga ũrĩa mathiaga Sunday magathie magacokeria Ngai ngatho makamwĩra nĩ wega nĩ kiumia na makahoya maũndũ mega twana tũu tũgũkĩte kanitha ũrĩa twana tũthiaga kanitha na rithathi icio ihũrirwo kũu na tia gasi nĩ nyingĩ mũno na niĩ tondu ndanakorwo ho nĩ twahũrĩtwo kĩgumo na hingo tũtiakĩrĩ na deputy president twarĩ iki twarĩ na Methu na Nyũtũ nĩ twahũrirwo nĩ rithathi nyingĩ mũno no hingo at least nĩ metereire kanitha ĩrĩke na niĩ ndingĩmenya thirikari ya William Ruto kĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩciria kana nĩ kũraga marenda kũraga Gachagua kana nĩ thakame ya andũ ĩragĩtio kũndũ tũtoĩ tondu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma any sane society andũ mahoyaga Ngai ũrĩa tũhoyaga mathie makore kanitha ĩkĩambĩrĩria mahũre kanitha gũtarĩ ũndũ gũthiĩte na mbere kũhũrwo rithathi na andũ maingatithio gũtarĩ gĩtũmi ũndũ ũcio niĩ ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũmakĩtie mũno nĩ ũcio na korwo ona Waweru tanarigia atĩ ko tuma mũcemanio gwĩtuĩka nĩ kũgĩire ngũĩ kana nĩ gũthire ũndũ ũngĩ no kiuga nĩ siasa no kanitha andũ acio mahitia ma andũ a wĩtima na andũ thayari nĩ marĩkũ Mheshimiwa Kawajiko wona mbica icio wona maũndũ ũrĩa matindo ũmũthĩ mwena wa Othaya niki kĩrathiĩ na mbere meciria-inĩ mako nyambe njuge nyambe heane macakaya makwa nyuma Kĩamba he kamwana karakuire ga Karuri High School handũ he gwĩtwo Kĩamba heane pole ciakwa gwĩ family yao njoke njuge Waweru it is very sad such a scenario especially in a church rĩrĩa andũ mathire kũhoya kana andũ mekwĩharĩirie mathi magathome mathi mamathe Ngai wao because of different reasons but politics took the center stage because that one I can tell you it is politics either way we condemn it actually because tũngĩthiĩ na trend ĩyo 2027 will be something else and the Ministry of Interior ndaigua Murkomen nĩera IG you know you have to get at the bottom of this what is happening because we had Wamushoba show haha kiuga we had Koiboria kiuga that these also people it is two way they are also stage managing some violence also in their camp na tithwe we also telling them they are also masters of art wagora ni marafanga tondu let me ask you a question na niguo ngũyũragia ndoka ngĩyũragia whether the government should have taken the center stage rĩa kũgire na violence we really call off the police officers tondu nĩ kũngĩũkire borithi kana nĩ mangĩmenyire ũrĩa mekũhota kũgitĩra raia against either of the team whether politics took center stage or that but kanitha-inĩ gwĩkio tear gas not the first time not the second time ndathikĩrĩria press conference ĩrĩa eko that there have been also a concern from the other end atĩ andũ nao nĩ marabere goons marakuwa goons kuma Gĩthũrai arĩa angĩ kuma Gĩthũrai na kũrĩa kũngĩ makakuwa mĩtĩ ya macembe you saw it even when it happened in Gatono North so whichever violence irathiĩ na mbere whether it is orchestrated by the opposition in themselves or whether it is coming from other political angle ya andũ arĩa marasupport thirikari the Ministry of Interior should get into the bottom of this maneno nĩgetha ũhoro ũyũ ũrũgame tondũ tũngĩthiĩ na that pace 2027 will be very chaotic so the ministry and the government must come into place and make sure kana nĩ andũ arĩa marabanga kana andũ arĩa marafund they should be stopped nĩgetha at least we allow people to vent politically nĩkĩ andũ moke mũcemanio because what I'm wondering Waweru nĩ atĩrĩrĩ ira Rigathi aratindire na mĩcemanio mĩingĩ mũno but there was no violence what comes now na nĩguo ngũndenda twĩyũrie tondũ tũraiguire Koiboria kiuga they have also stage managed something na ĩyo no ngwĩre point blank ĩno yarĩ ya Gatondo South it was actually harĩ kĩrĩ na some local component ya politics cia hau Kĩanda but mainly nĩ yarĩ na element ya stage managed but the question ndenda kũrĩ nĩgetha ũhe mũnyoro nĩ atĩrĩrĩ ira maratindire na andũ aingĩ mũno Kagio iyo maratindire na andũ aingĩ mũno Mathĩra kũndũ gwĩtwo Karatina but there was no violence how come kanitha-inĩ rĩ and you know at the end of the day who is the beneficiary of whatever happened reke tũtige kũingĩria andũ angĩ haha tareke twĩyũrie atĩrĩrĩ Kawajiko tondu Murkomen nĩaroiga Ministry ya Interior na borithi nĩo meko investigate na harĩa video ithuothe nĩ tũrona ngari ya borithi ĩkĩrehe rĩ nĩ tũrona mĩcinga ya borithi rĩ nĩ tũrona AK47 rĩ nĩ tũrona borithi na uniform rĩ Kawajiko aratũhe ũhoro ũrĩkũ wa nguni
no ngĩũria wa wĩtima uge kuma gun kũ gũtakiuma gun na nĩ andũ megũkĩte mũthigari ũmwe ũrĩa ũkũnyitĩte mũtĩ ũcio wa icembe githĩ tu ũkũhatĩkaga ũngĩrora video agĩkĩra kinya tia gas canister ĩyo aingĩrie mũcinga-inĩ ũrĩa ũrarathukia mũcinga arorereirie kanitha-rĩ nĩ nguni yaku ndũĩ nĩ wega twĩyũrie na tũngĩgeria kwĩitha haha tuge atĩ nĩ ũhoro wa gunism-rĩ ũhoro wa gunism tũkĩũĩ na nĩ tuonete no mũtingĩoya borithi ta ministry maheo rutha na nĩkĩo ndĩroiga tondũ thigari icio gũtirĩ mũthigari ũngiuma police station athiĩ kanitha ahũre rithathi atarĩ na rutha wa kerĩ kanitha ũcio wa ACK wa wĩtima wĩ mita magana maya 200 meters kuma borithi o thaya mahũrire rithathi cia thira mathiĩ ta ndagĩka 20 macoka mambia kũhũra rithathi rĩngĩ ndagĩka ta 20 ĩna ati ona ko thigari ikumaga Nyĩrĩ kana ikumaga Mũrang'a nĩ mangĩgũkinyĩte o thaya na magakora andũ acio makĩhũra rithathi so kwĩrwo nĩ Kawanjikũ haha atĩ thirikari nĩ tu there is nothing like two way akorwo nĩ marenda kũraga Gachagua nĩ morage Gachagua akorwo ũguo nĩguo megũcaria kura Mount Kenya nĩ macarie but the fact remains andũ acio mũraherithia atumia acio mũrahũra tear gas acio nĩo mũrenda mũkamũthura kĩũria kĩngĩ ngĩenda kuga nĩ atĩ no kwa andũ aya nĩ mararakarire mũno nĩ mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kwĩira na nĩkĩo mekugĩte ũmũthĩ gũtigũkorwo na mũcemanio tondũ tũkũrĩkagia kanitha tũthiĩ mũcemanio thaya tũcoke tũthiĩ kĩeni na nĩ muona nĩ tũtinathiĩ ũguo goal ya ultimately yuma ya kũgiria Gachagua gũthiĩ na mbere na mĩcemanio yake na nĩkĩo ingĩenda kũria niĩ ndĩrenda kũria Murkomen tondũ nĩwe in charge of interior kuma rĩrĩa twahũrirwo Kĩgumo niĩ nĩ thiĩte kwa IPOA na twathire kinya kwa IPOA na andũ arĩa othe twarĩ Kĩgumo nĩ twarĩ kũu na tũkĩandĩkithia statement thigari iria ciuma kũu ũmũthĩ he mũthigari ũmwe warĩ Kĩgumo na nĩ agwetwo haha nĩ Rigathĩ wa Gachagua mũthigari ũcio arĩ o wĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo kuma rĩrĩa kwagĩire mbara Mwĩkĩ kuma rĩrĩa kũrarĩ haro gũtirĩ handũ hakoretwo na haro kaigua mũndũ nĩ mũnyite mararega kũnyita andũ acio nĩkĩ mbere ya wĩingĩrĩte rĩ he kaũndũ mheshimiwa araise na nĩ karaizĩtwo nĩ Gathoni wa Mũcomba na gakaraizwo nĩ Koimbũri nĩ mũra stage manage maũndũ maya rĩu niĩ maũndũ marĩa Wawerũ niĩ with all due respect na gĩtĩo kĩnene mũno maũndũ marĩa marario nĩ Gathoni wa Mũcomba na Koimbũri niĩ ndingĩenda gũcoka haha tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie gĩciaca rĩ ona tũkĩhũraga ciaca rĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkinyĩtie kĩwango kĩngĩ ũtagĩrĩire kwaria ngwĩre rĩrĩa Koimbũri oigire nĩ twaheirwo mbeca mbunge niĩ nĩ marũa makwa marĩ ma mbere gũthiĩ gwa speaker na it's on record ngiuga Koimbũri ũkĩa substantiate tondũ maũndũ marĩa akoretwo akĩaria niĩ ndiĩtĩkĩtie nĩ maũndũ magĩrĩ mũko na rĩu maũndũ mau tũtingĩũka haha twĩrwo nĩ mo evidence nĩ Kawanjikũ reke maragie maũndũ kũu rĩrĩa mararia amongst themselves no ithuĩ tũgĩcira ũndũ serious ta ũyũ rĩ ndũgatũingĩrie maũndũ it's not at the ũndũ serious Wawerũ the point is on intervention ya borithi because I followed that case tondũ kuma na gunism before no ngĩrora nginya video iria circulate andũ amwe gũikagia mahiga mbere ti borithi no magĩikia no rĩa borithi ci intervenire to nĩ intervenire he ngari ya borithi GK 765K yes na ĩkumĩtwo thutha nĩ ngari ya sako ĩmwe na gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ no ngari ĩyo ĩ ndiuma na plate number ciuma ngonyore borithi moima na mĩcinga ciuma ngari ithatũ no ngari icio rĩ arĩa mauma ngari-inĩ icio mauma na mĩtĩ na mĩũthĩ ũkũreconcile maũndũ macio atĩrĩrĩ tũkũreconcile atĩa maũndũ macio tuge atĩrĩrĩ ti thirikari nĩ aya mara stage manage one the moment video royo rĩ when there is such a scenario ndũngĩhota kũmenya ũyũ nĩ wa mwena ũrĩkũ no wa mwena ũrĩkũ that is a fact no ngari ya borithi harĩa yuma rĩ borithi nĩ ciũkire on site borithi na andũ acio mena mĩtĩrĩ waikio tear gas rĩ borithi nĩ ciũkire na borithi nĩ irĩ operations ciacio ona ũngĩrora arĩa maraikia nginya mena arĩa rĩu acio mekũhũraga tear gas igũrũ rĩ they are police officers nĩ mũndũ ũroneka ekĩrĩte helmet ekĩrĩte nyamũ ya ĩtagwo atĩa vest koguo nĩ mũborithi koguo mũndũ ũcio ti kwĩhitha arehitha so at the end of the day na the truth of the matter will be known tondũ already magĩũka handũ ya moke tũrona video ya magĩka intervention no tũtirona video makĩanjĩrĩria na gũkĩgĩa na gunism na andũ makĩrũa na tear gas igĩikio tũtirona video ĩyo no nĩ tũrona borithi na ngari ya borithi nĩ yũkire on site tondũ hĩndĩ yothe hanagia na violence the police come on board
no nginya mangĩũka na moka-rĩ tondũ me part rĩu mokire kũgeria gũbabanua aya mararũa aya maraikanĩria mahiga na gũkũ aya maraikanĩria tear gas na the other side we cannot be able to tell aya maima nĩ kũrũa mekũhũranaga tondũ ũyũ arenda gũtua atĩrĩrĩ borithi icio ciũkire. Let me ask you, aiko thirikari nĩrenda gũ stage manage kana nĩrenda kũhũra rĩgathirĩ, would they come with a GK vehicle? Even common sense, would they come with a GK vehicle? Mahũthagĩra ũkora makĩhũthĩra Subaru kana ngari rĩngĩ, no ngari tondũ nĩ ĩroneka na nĩ ĩroneka nĩ mũborithi na nĩoka nginya na uniform na nyamũ ĩroneka nĩ mũborithi. They were not coming for violence. Acio megũkĩte gũkiria violence, and we had about ye Waweru Njoki tondũ arenda kuga hĩndĩ ĩkũimbũri araragia na agatuĩka abducted no mũthĩ nĩ wathikĩrĩ nginya Kalonzo akiatĩrĩ gathi nĩ atuĩkire abducted. Where? Na no igwa nginya news ikiuga atĩ mheshimiwa Rigathi Gachagua nĩ anyitirwo anga nĩ eka atĩ na it is even all over the news. Let me tell you tondũ mũnyo nenda kũrĩra rĩrĩ facts andũ arĩa megĩkĩraga kĩramu kĩrĩ gwa kĩrathu no menya arĩa kĩinyaga Koimbũri rĩrĩa aranyitĩte mĩgwate rĩ aya these are the people mathire thibitarĩ kuga thirikari ndiranyita andũ mĩgwate ndikũnyitĩte Koimbũri mamũrekia kuna makĩrĩra mũno na magĩtũma magĩe na sympathy makĩhũra thirikari. Mbere ũrĩkĩtie rĩ ũrenda tũtikie accusations icio. It's not the accusation. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ onawe rĩ umenye nĩ ũrĩigirwo accusations cia atĩ wĩ ũmwe wa andũ arĩa marehaga ngunzi cia kũhũra Gachagua na allegations icio cianatemanio haha ngauga ngera mũndũ a withdraw ciugo ciake tondũ tũtirĩ na ũira ũcio. You get nĩ karaini karĩa ndĩrenda gũgũcokia nĩgetha ndĩrenda atĩrĩrĩ Waweru nĩgoragia kau karĩrĩ abduction na ũhoro wa kũigĩrĩra hingo ciothe thirikari na ndakwĩra wĩke as a political analyst who are the beneficiaries of violence kanitha umuthi. The moment you identify who benefits tondũ ndĩraigua Kawajiko no kwaria araria gĩcokera rĩ ara make point igĩrĩ. Ya mbere nyambe ndĩmwĩre we araria ũhoro wa theory ũrĩa aiguĩte ũrĩa onete video iria ara analyze niĩ nyuma ho so ngĩmwĩra ngunzi icio irehirwo nĩ borithi niĩ ndĩrenda akorwo nĩ maheni moke makenyite tondũ nĩ kũhenania ndĩrahenania andũ arĩa mararathukia mĩcinga mũndũ arũgamĩte haha mũndũ ũngĩ arũgamĩte haha nyitĩte mũtwe wa icembe ũrĩa ũraharũkia tear gas canister mũcinga-inĩ ena mũtwe wa icembe na nĩwe ũraharũkia tear gas canister. So tukĩgeria kũingĩria atĩ ũhoro wa theory ũhoro wa kĩndĩrera Kawajiko mibango yao akorwo nĩ kũnina andũ a Mount Kenya akorwo kura megũcaria na kũhũra atumia na ciana kanitha mathiĩ na mbere. Ũndũ ũngĩ ngwenda kwĩra Kawajiko ũmũthĩ ũngĩthiĩ tarĩu tume haha gũtuĩke nĩ waga andũ arĩa ũrĩa ũkwenda magũcarie makwage so ndũngĩaga gũcario nĩ andũ ũguo it's a natural thing to do. No nyende kwĩra Kawajiko tũtikahũthie ũhoro ũyũ wa ũmũthĩ tondũ no ũkore mwena ũyũ na no ũkore mwena ũyũ na nĩngũria Kawajiko kana andũ othe me Kĩamba kana andũ othe me Nairobi tondũ mũtumia tarĩu harĩa tũthire kwĩhithania twakorirwo nĩ mũtumia na Bible noiga nĩ ahũraga ngoro mũno na ekũhũrĩte ngoro ekũinainaga ũguo tũkarigwo ũrĩa tũngĩka na ndiũĩ harĩa arĩ no ngũmwĩra pole tondũ tũthire twaingĩra handũ kuma na mbũri athire na kĩando igego gũikũrũkana kũu ndaramenya kũrĩa arathiĩ nĩ mũndũ wĩna thĩna wake wa ngoro nĩ akorirwo kanitha-inĩ nĩ kũhũrwo arahũrwo. Rĩu ngarigwo nĩ mbica ĩrĩkũ mangĩkorwo makĩgeria kũnyita nĩ atĩa mũrageria gũkenerera kana mũgerie kũ justify mugage atĩ nĩ both ways mũkĩgeria kũnina andũ kinya ngoro no kwa kwĩ mũndũ uma na mũrimũ kũu atakahona tondũ ndarĩ expect atĩ no ũkorwo na kĩũndũ ta kĩu. Ũndũ ũngĩ ngwenda kwĩra Kawajiko nĩ atĩ tigagai kũigĩrĩra mugage atĩ ithuĩ turenda atĩrĩrĩ akorwo he mũndũ wĩ mwena witũ bangĩte athiĩ anyitwo akorwo thigari icio ciagwetwo na ngari icio namba ciaheanwo haha akorwo matirĩ maranyitwo mũkomeni atiga gũtũganĩra ng'ano ngari ĩyo kumĩte borithi fulani nĩrĩ OCPD nĩrĩ OCS nĩ kũrĩ chain of command nĩ kũrĩ mũnene wa Nyĩrĩ andũ acio nĩ moĩkaine thigari icio ciagwetwo ciothe nĩ maciũĩ nĩ mangĩandĩkĩte statement makauga maumako makorio marathũkirie rithathi cigana makorio marathũkirie rithathi gũgithia atĩa na mbere na matuĩre kanitha-inĩ harĩ ũrĩa yuma kanitha-inĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ thigari nĩ iroka kũgirania mbara.
na sekondi 30 niguo tuthie break muhesh Niko ndakuga na ndenda wite Madam Faith geta umurie ria twahotana gite kia rori ri. What did Ligathi used to do? na ndari kuo Na wari kuo. What did he used to do? Atembeaga na kanisa. Wait a minute, listen. Wait a minute. It's not about the allegation. Any allegation you're making. Na higwo mwana wa kanitha orera adora mena exactly. Because we are not akiriona cio niki ataikagia kanitha. Musemani wa mwisho wa campaign. And I'm telling you. Na ni wewe wawe. Ungithikiriria andu no thikiriria andu uria marauga. The script ino irathako even today it is quite unfortunate. Na ni haria ndira blame thirikari that now it needs to take action. Andu aria marahuthika Adwa marikia kanista issue. Adwa maruta wero ucio because the government has a lot of intelligence. Those people should be arrested. But kuma Lemuru. Yes. Mweki. Gatundu. Uthaya. Yes. Niki gitumite thirikari yo ihinda iraya uguo. That's what I'm saying. Okay. Tondu already umuthi ungiona munyoro na ni thirikari ni raona ni siasa. And there are people who are looking for sympathy. Tondu ha hena gukwira hena kadi ya sympathy rather. No aweru akuhura ciana na cia gas na hena kadi ya sympathy. Kanitha na munyoro haria gereire. Nona ungiona the script. Nona na munyoro haria gereire. Ndakuri araregire kuhurwo na kanisa ira. Hindirare na andu maihurite uguo kana araregire kuhura maundu maria maratuma mahuri atumia ciana. Akire kana tuki atiriri munyoro akire rora aria ndareka cia gora ndio ndujugite asa reke tuhorere tuikirie ndigetha tugicoka ri we no wike haro no mwire akire areke ngari otherwise no iguthira na ndukahutie riri torariri kureka waya ndukahutie ora kera kihutie ngirite enda idare ya kera tuikirie ndugathi haraya turatu enda idare ya kenda utia waya account ndotia dinde akinjira ngaki ati ngire Seu Edwin no nduratera kawaji Wanza na chakula bora. Muriega, ithuota top kia nituramucokeria ngatho nundu wa gutwarana na ithuo miaka iyo yothe na guthina mbere na gutwihoka. Na riu turamwendithĩrie mwaka mweru mwega uihoirwo ni irathimo cia Ngai. Ni gukorwo ndina experience nene muno wendia-ini wa migunda. Top kia ni tuhotete kwenderia andu aingi muno migunda genuine. Tukamahe title deed aingi magaka na nokuo maraikara. Oho nitukuririkanagia ati ugitua matua ma kuigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Bururi no guthakara urathakara. Ritwa ni Ndagitari George Waciuri na twina gikeno Optiven twina mugundu witagwo Celebrations Gardens hakuhi na Gitegera town kana mukawa wa GMC kuria Gitegera. Na to uguo tu twina property thaka muno iretwo Thika Heights kilomita 1 tu kuma highway kunu ake makorofa maku gorofa 15 twikuria na nyuki kundu kwa watalii kunu kugura eka 5 eka 10 1 quarter 1 half na mugundu tagwo Great Oasis na nyuki. Riu kahinda ga kugura ni gakatengera ura na beno 0790 300 300. Morning
igana nä rä å randutä ra igana rä kå gå ra kä nyå mba ä no Good, nä twacokereria na tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ na twĩna mũmbunge wa Kĩamba Njũgũ na Kawanjikũ na mũrunawe wa Kĩgumo Mheshimiwa Kamau wa Munyoro. Mheshimiwa Kawanjikũ nĩwe uma kĩharo. Ngũndaga kuga atĩrĩrĩ, we condemn, twambe tũiguithanirie hau. We are not defending at violence mwena mwega na he mwena. I totally condemn violence. And I believe democracy kũheandwo chance. Mũndũ ũkĩendie William ararĩ kuo the other week, Gachagua kuo enda gũcoka acoke. It should be a free democracy. But also siasa to nitwe siasa tikanitha na niyo ugo wa weru andu ni stage manager kama maundu maingi muno. That's why I'm saying that the Ministry of Interior no ginyere turutira enough evidence yoria guthira na mbere umuthi kundu witwa because it's quite unfortunate. But goda kuga danona cases and I have seen it even when hindi atwe andu mekaga by election in other areas and other quarters, and you can ask na ni uraiguire ona makiumbora aria marauma from their corners. Tondu riu ri aikoro mundu ni ekurugama na agoka na akaiga ni ndenyitite migwate hindi o thirikari yahuragwo ta mboco ikiro ni kirenda kuria mũmbunge, but the same member of parliament is coming out and saying ni ndenyitite migwate. So there are scenarios urathi ukarora ukona tondu he andu marenda ku gain out of it because sympathy ni gukatirire uguo raigwa Munyoro akiuga ciana ikuhuragwo, which is not okay. Ciana kuhurwo na tear gas kana mundu gwikia tear gas kanitha-ini. In any case andu macemanagia nja makanegenania nja makahuranira nja no ti kanitha-ini. I have never seen it even anywhere thini wa politics citu cia guku Kenya andu makirwira kanitha-ini, but now it is the that time yahanikire mwiki yahanika guku ndirahanikite hindi ingi kundu witwo kanitha-ini. It's quite unfortunate. Koguo we are looking up and we hope Waziri Murkomen wiki ino ni take charge. Andu ari othe kana ni andu a Gachagua kana ni andu a murengo witu, the law must take its course. But I'm saying ungikenda nyingi kumenya wega urore who are the beneficiaries of whatever is happening. Good. Kamau ukiuma uthaya kiundu giki ni kirarehe guoya ungituma andu maguoyohio hari gutua matua ma moteti. Ndigwiciria no maguoyohio gutua matua moteti tondu already andu aitu ni matuite matua ma moteti na ona haria ari William Ruto ni wendaga thuro gicigo gitu na andu aria makoragwo makimuhenia ni moe ni kumuhenia maramuhenia na ni kuga o uria areka maundu ta mau noguo andu marathie mekinyirite makamenya mundu uyu ni arenda gutuonia no tumuthure na hinya na ithue tutiathagwo na githuri. Watho ucio twauregire kuma hingo ya muthungu ithue tutiathagwo na githuri na William na arimenya tondu ni 2027 yakinya ni akona uria akona kirima-ini na ona tukieheragia siasa gwika narrative kaguraigwa Kawanjikũ agitinda agitindirira atiga andu meikaga niko gegutindikagwo muno social media maundu mau mahanika na ni gukinyire handu kinya andu amwe ndona mambia gutharia maundu maria mekwandikite tondu matikumenyaga unene wa undu uyu uria ukuhanaga na no wega na inyuĩ na andu a media ta riu mugacoka mugathie kundu ta Witima mugakora atumia aria marari kuu rucio mukamoria uria kurathire na mbere magakimutariria anake aria makuhuragwo ta he mwanake uhorereirio rithathi na ndiika ni aguraririo wa nduthi mugathie mukimoragia maoni mao na kuringana na uria maronete tondu ni moe ta riu nie ndi video njoire na thimu yakwa na atumia aria me hau ni marauga ni turamenya ni ng'ania na ng'ania maramagweta na maritwa tondu ni maramenya andu aria magiko mabangitwo na makabanga. So ingienda kwira Kawanjikũ o tukiuga ithwe tondu turathie siasa nikio ndamuria kana ni ari andu ao ndukana kore mwanake uria uhurirwo rithathi ni mwanake wa tataguo na niyo gathie kumuthika no we ugaga wi mwena wa thirikari maundu maya matingi gukora maundu maya gutire mundu matangikora na ni wega thirikari emenye o uria marathie na mbere na kugeria kuguoyohia andu aitu noguo no marathie mamenyete ino thirikari ndiari itu na ni kuhenio twahenagio na nie ni njitikitie waeru gutire mundu hoyaga Ngai ungibanga guthie guikia rithathi kanitha gutire na ni gwenda kwira Munyoro turari ona waha makiuga andu akirima matithikagiriria William tondu enda kuga ati William ndahoya kura na githuri na ni muonete agioka macinani aokakariria andu na akauma na agathie
oho no maratwiraga turamahota githurano kia mbere twari nao mbere na tukima no tukumuhota ona mukiuga William Ruto ndaraigua ki koguo horo wa githurano gia 2027 leke tweterere andu acio turari uhoro wao tondu andu ni marayuhiga andu ni moigite andu ni mekuhota kurora coin from both sides na makahota kumenya yo ni ki aratwira no ni ki aratwira o ni ku aratutwara no ni ku aratutwara because at the end of the day no ginya finally turikara thi tuthiete oguo tuthiete twicokaniririe na tumenye siasa citura tugucithaka even going to the future ya beyond 2027 no uhoro wa stories uraigua ikiariririo cia opposition and it's only happening in Mount Kenya. It's only happening atiri gathia kaguku nikuo kwina mbara Kalonzo ekuo kana kuria kugikwa gutire na mbara why tondu he mundu renda gu command na renda gucokaniria andu amere atiriri nie ngumwira kana nie ndina authority kana nie ndina service whatever cost he's willing to pay na gwira munyoro aiko thirikari kwenda akura unfortunately and in quote I think the government is more wiser than that ndigiuka kuhurira mundu ina bata nake mbere ya raia ati ndio niwe marenda gukorwo magitengerania nake this is just politics cia Nyeri maybe probably niguo ndirenda gwiciria that were happening around there between the supremacists cia bunge fulani cia andu fulani it was happening around there but unfortunately gakorwo rigathima I'm on board and we condemn whatever happens whether it is from our side or whether it is in the opposition no metikire onao tondu ni tumoi we know they are also they are planners na ni andu mahota go stage manage maundu ta macio renda kuigwa magithi na mbere and we have seen it for a very long time koguo ndikwenda kuoneka kucokera hau ati rugano rutuge he fatie ku investigate muno na thirikari take charge tondu mwana Kenya ndire maumite all the way from Thika ona acio maraoneka makioya mundu mwe aroneka akioya miti agaikia acio mari mugitagira mekirite combats cia jeshi mekirite combats cia it is all over the social media no though tirahota ku define wega uria guthire na mbere na wamunyo raiga niwe uma ku ni ndiuma othae but from what I saw and from what I know na kuna na rugano uria rathi haha uyu akaiga wa mucoba akaiga kuiburia akaiga mundu ngi akaiga there might be true in it no kana ni andu maretha sympathy for political reasons it should be dealt with ndona kama uo oya guoko no mbere yo kwira atiriri kama he kiuria ndenda kuri na nigikoretwo gikingia hindi cio atanoria kawaji gutareka ngwire riria ukoragirwo ri twerirwo ambire akiratha agicoka agithia akioya kibuyu akiitiriria agicina agicoka riu agigita hiti muri riu uguo kawaji kwaragiria kuga ati matingiuragira rigathi ona kone arathirwo ri mangiri ha magitwira niwe wirathithirie nigetha akige sympathy reke tutige reke tuthie bio utaiguire agitwira niguo uke yes turikaniire tureke mundu arie ni ugucokia uguo ni kuga ati twakinya maundu serious ta maya reke twarie maundu mau kuringana na uria mahana riu gutinda ukigira ngania riu ona inywe media ini ri reke nguria waweru kwi mundu ungikwira undu bwe siasa ini o take seriously kana orege kuringana na history ya wena why is it now no ko water down evidence yako ibu ndukiri we aroiga ati horo wa but ndire marare timu ne yao makiaririria ri hindi mari timu ne yao kuiburia niona ndirigite wirigite kuigua kuiburia kiari horo wa timu ino itu why maregaga kuga kuiburi ni wahitia muno nundu wa kunyita migwate na wigirira thirikari twamwonire mathiete na kamera tutire twamenya kinyo mothe kana ni wanyitite migwate kana ni ndaraiguire mwe godakuria atiriri tondu kwina kiriga nu ratharikira andu nu ratharikira kanitha borithi mangiathikira itua ria igoti riria marathi kung'ethanira na rioters riria maingira kundu ta guku moke mehumbite nguo cia borithi undu marakurikana undu mangiathikira itua riu ri matinginina githagathago kiria twina kio kigie ni goons kana ti goons ni borithi ni maranyitanira na goons kana tutikunina githagathago kiu twathikira itua riu ria igoti kawaje. Let me tell you it is either way waweru na ngwenda iga borithi no nginya take charge na take charge no kuigwa makio ni kura academizo democracy tondu at the end of the day borithi either shigekira what you call road blocks towards the events nigetha tondu ringi ni maraferwo ona Gatundu North andu makuwitwo na bathi all the way kuma Githurai many of them we came to learn that later no tondu borithi ciaingira kanitha-ini na itingio borithi itingira kana ona ungiurira muthi ni uranyitwo urire kanitha
borithi tibati gukwariria. But you see, there are people with audacity. Tondũ maramenya he kĩndũ maretha. Na kĩndũ gĩkĩ kĩrĩoneka tu o gwatuĩka he mũndũ ũrahũrwo, kana nĩ ahũrĩirwo tia gas kanitha-inĩ, kana nĩ ekĩirwo atĩa, nigetha sympathy ĩyo yoneke rĩ. Nigetha rĩu numbers cianjie gũcoka tondũ nĩ cikũrũkĩte thĩ, cianjie kwamba batarĩ. No nginya onanie atĩrĩrĩ atĩ borithi atĩ thirikari nĩ ĩreka atĩa. Na nĩ ũiguire akiuga mbere kuga President William Ruto. No tha ici in the press conference araria akaiga mũmbunge fulani. So you substantiate. Nigetha ũhote kũheana evidence as it is. No tondũ nĩ arenda kũgain no neke ndaradina tu andũ anini ta mũmbunge aradina na president ũrĩa wĩna borithi na wĩna kĩrĩa kĩngĩ. Nikĩo arenda gũkua mahitia maya mothe amũigĩrĩre. But in short ngĩrĩkia nĩgetha o hau gũkũnya andũ anenga gũkwĩraga hĩndĩ ĩyo Koimbũri anyitĩte mĩgwate rĩ. Why is it maregire gwĩta Koimbũri na nĩ moĩ atĩ wega nĩ kwĩnyitithia mamwĩre Koimbũri tũtigũthaka siasa cia sympathy ndũkũndũrĩnyitithagia uoko kaiga ni thirikari ikonyi itondo ona kana kweragwo gatinda akianira ngari riria ngari gakaruma ri andu matigako makimau riu ri cira ucio wina Kawanjiko tondu nio mena thirikari nio mena borithi ungithie urute statement false mena right ya kunyita and it's a criminal offense uguo Koimbũri akone arathire admit araruta uira ati ni nyitite ri ni anyitwo ni borithi ni atwarwo igoti-ini aherithio mahitia mau tondu ithuĩ kinya ũmũthĩ twĩtĩkĩtie ni kunyitwo anyitĩtwo kũringana na ũrĩa twamũkorire anyitĩtwo mĩgwate nĩ thigari na rũgano rũrĩa tũheire ithuĩ nĩruo tũĩ tondu rĩrĩa acoka kũrĩ reke tũtige rĩu nĩ waca Kawanjiko waria Kamau akirĩte nigetha rĩrĩ ako Koimbũri nĩ aradmitire onea nĩ ekĩte a criminal act tithu twagĩrĩire kuga thigari mũnyite agĩrĩire gũthiĩ anyitwo atwarwo maũndũ mau matindĩkwo mbere igoti-inĩ. So ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ ũratinda ũkĩigua Kawanjiko akiuga ũhoro wa sympathy nĩ narrative marageria gũthondeka na ngũrie tondũ wa werũ nĩ wona video harĩa na twaciona nawe rĩ ngari ĩyo ya borithi rĩ ĩkumĩte kũ yũkire kũhoria mbara rĩu no aigua araria na niĩ ndĩramũtindĩka tondũ aroria tondũ mbara rĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ no namenya ũracokia nginya nduma kũu kamwe na kamera abatige Kawanjiko kamera cianyu wa werũ rĩ ciuma kanitha-inĩ ũcio ũguo ko nĩ gũkumĩrĩte mbara rĩ nĩ mũngĩrahota kwĩra andũ atĩrĩrĩ kumĩrire mbara wathiĩ no borithi cioka no ithuothe nĩ tũretĩkanĩria haha atĩrĩrĩ atĩ kanitha ĩgũthiaga na mbere ĩgũkoretwo yambĩrĩria niĩ ndĩ wa ACK nĩ njũĩ procedure ya ACK gũgĩcũkũrwo gwĩthiĩ na mbere tia gas yahũrwo kuma nja gwĩ ciana cigũikarĩte kũrĩa igũrũ ciambĩrĩirie kũnegena yahũrwo rĩ nĩguo andũ maumire andũ aya ũrona video ikĩoywo rĩ rĩu thikĩrĩria Kawanjiko andũ aya ũrona makĩoywo nĩ kamera rĩ matiku expect andũ nĩ mekuma na nja andũ aitũ moima na nja thigari citũ ndereba othe nĩo mambĩrĩirie kuoya video cio ũrona igĩthiũrũrũka na nĩkĩo mageririe kũrehe narrative ya atĩ nĩ kwĩhũra yarema tondu andũ acio mokire na ngari ithatũ na ciĩ hau namba nĩ ciaheanwo he Nissan nĩ wa mĩgweta ya sako fulani yuma hau he ngari ya mũjumbe fulani tũ yuma hau na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Kawanjiko no agerie ku defend Kawanjiko no agerie ku justify Kawanjiko no agerie kuga ũrĩa kuga no gũtirĩ mũthigari na njĩre Kawanjiko tondũ nĩ mũjumbe kano ere OCPD wa Kĩamba athiĩ akarathe mũndũ kanitha OCPD athiĩ ndangĩmũthikĩrĩria na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ thigari igĩthiĩ kũhũra rithathi kanitha rithathi gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo aheanĩte rũtha tiga mũndũ ta Inspector General kana President tondũ ũcio nĩ watho umĩte inene na nĩ maramenya ona mangĩka atĩa matingĩnyitwo ona mangĩũraga mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnyitwo na ngwenda he kiũndũ kĩerwo nĩ Kawanjiko oiga gwĩkĩragwo road block niĩ rĩrĩa twarĩ Kĩgumo tũkĩhũrĩrwo kũu twĩkĩrĩire road block kamũkabi andũ a Ngoda no makwĩre tũgĩkĩrĩrwo road block rĩ ithuĩ tũtiarĩ na goons tũtiarĩ na mũndũ twathiaga mĩcemanio itũ na tũkĩhũrwo rithathi tukihurwo tia gas na ndĩrenda Kawanjiko njokeria ũmũthĩ ithuĩ twendaga sympathy thĩkũ tondũ ithuĩ tũtiathiaga gũcaria sympathy tũgĩthiĩ gwĩka mĩcemanio gũtirĩ mũndũ ũthiaga kanitha gũcaria sympathy na makĩregire gweterera nĩkĩ tũthiĩ mũcemanio thaya nĩgetha magatũhũrĩre kũu he kaũndũ Kawanjiko arise gabata mũno na no nderetie rathiĩ na mbere nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya moke o gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ o mĩcemanio-inĩ ya Rigathĩ wa Gachagua tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa William Ruto etigĩrĩte mũno nĩ Rigathĩ wa Gachagua
Uguo niguo kuri. Let us Reke botige Kanjiko umuthi rora video. Gwatindwo mĩcemanio gĩthii, kũrarĩ mĩcemanio ira kũrĩa Marsabit, kũrarĩ gũtirĩ rĩtwa rĩgwetetwo ũmũthĩ tarĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ wona Osoro makĩaria ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua, nĩ wona Farugu akĩaria ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua, andũ othe mararia ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩkĩ? Nĩ wona Kindiki akĩaria ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua. Mararia ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua nĩkĩ? Tondũ nĩ moya akorwo nĩ mekũinũka. Nĩyo njĩra ĩrĩa marorete. Mũndũ ũrĩa ũkamainukia etagwo Rigathĩ wa Gachagua. Gwenda ngũria Munyoro because assuming and I want to be hypothetical. Uguo arenda kuga nĩguo at the president nĩ ahota go consolidate all the other votes. Yeah, nĩ consolidate gĩthii, nĩ consolidate Baruya, nĩ consolidate na kukungi. Why Mount Kenya? Tondũ he mũndũ ũraugire ndarĩ na agenda igĩrĩ. His agenda nĩ one, na nĩ wiguĩte nginya arĩa maumĩte. Hena tuiretu twahotwo tiruti eheria wa Gathoni wa Mucomba, eheria Koimburi. Hena gairetu ga Kirinyaga karathire kuheo mbeca nĩ thirikari nyota, karaigatwo DCP. Hena kangĩanga ka Murang'a karathire karaigatwo. The question is, mũndũ arenda gwĩ pocket handũ. Ahane nĩ ũriugaga kana nĩ ũgũka na gĩbungũro akaiga thurang'ania na nĩ igire we ndarenda gũkorwo thirikari-inĩ, wenda gũkorwo hana Raila Odinga. Wĩra wake nĩ kuga nũ gũcagũrwo nũ ũtegũcagũrwo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra Waweru, maũndũ maya mothe ũrona stories igĩthiĩ na mbere nigetha sympathy ikorwo ikwi mũndũ ũmwe peke yake ũrenda gũtũcolonize hakiri atĩ nowe ũngiuga kana nowe wĩna kĩbungũro kana nowe wĩna kura cia Mount Kenya. And at the end of the day he was proved wrong nĩ andũ a mbere. Andũ acio maraumire DCP na nĩ ũraiguire nao makĩheana rũgano. It is the same script. Naiguo makiuga nĩ twĩkaga ũũ, na nĩ tuĩ ona ũngĩrora nginya Marara na stories yake. We know them. Rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Munyoro na nĩguo ndĩrenda kũmwĩra amenye gwakinya nĩ siasa. He njĩra nyingĩ ihũthĩkaga cia mũndũ gwetha kura ciake na ũrĩa angĩhota gwĩconsolidate kura. Tondũ ndũraciona Ukambani, ndũraciona Mombatha, ndũraciona North Eastern, ũraciona Mount Kenya peke yake. No tondũ he mũndũ ũrenda gũcolonize andũ na sympathy amere atĩrĩ nĩ ndĩrahũrwo na ndĩrahũrwo nĩ ũndũ wanyu. Nĩ ndĩrahũrwo nĩ thirikari ya William Ruto na ndĩrahũrwo nĩ ũndũ wanyu. Korwo nĩ kũrahũranagwo na nĩ yendaga kũgirio ndagoke Mount Kenya, angĩragiririo kuma ira ti ũmũthĩ kanitha-inĩ. Na the question ona ndĩramũria tondũ maiguire atĩ tear gas ciaikio vestry kana ciaikio kũrĩa kũngĩ muma kanitha-inĩ mbere. No nĩ marahota kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩkirie tear gas iria njare nĩ thigari kana mũndũ wa thirikari. No that script ya gũikia tear gas kanitha-inĩ, we know it. Na let me tell you, na drama ici itigũthira thaa ici. Ona Mũkomeni anyita andũ, drama itigũthira nginya 2027 gũkũ kwĩna drama nyingĩ ũrĩa ũtarĩ wona. Angĩkorwo drama ĩno ya kũrehe violence ndĩrendia thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Mũrarega kwĩra thirikari ĩtigithie drama ĩyo nĩkĩ nĩgetha mũmaime kĩũndũ gĩa kũgucĩrĩria andũ. You know, it's a catch-22 for the government. One, no yuke yuge andũ arĩa marai no igwo ithe ndaiga Koimburi agĩkorwo nĩ arĩa anyitithĩtie rĩ anyitwo. Koimburi nĩ mũnyite na ndethi igoti-inĩ na cira wake nĩ ongoing. No rĩrĩa anyitirwo na atwarwo igoti-inĩ rĩ, they still said mageragia gũpush thirikari nĩ inyuĩ mwamũnyita, nĩ inyuĩ mũramũnyitĩte mũgwate rĩu nyingĩ nĩ mwamũnyita mamũtwara igoti-inĩ. It's a catch-22 for the government. Ona manyitwo tondũ no mekũnyitwo na nĩ tũgũkwĩra thirikari no take action. Ona manyitwo still again they will hammer it kuga atĩrĩrĩ thirikari nĩ eka evidence, nĩ eka ũthuthuria na nĩ ona nĩ Munyoro. No tondũ Munyoro ya opposition ũgatuĩka investigation nĩ yake nĩ ya maheni. Ũguo they will try as much. Nĩkĩo ndakwĩra drama ici tikwaga, drama ici tikwaga tondũ the point nĩ kũgĩa na sympathy. Koguo drama ĩno nĩ gũthiĩ na ona manyitwo tarũ Mũkometo, and I can promise you wiki ĩno gũtingĩthira andũ matanyitĩtwo. No na arĩa manyitwo tũkĩmenyaga nĩo mabangĩte na nĩo marakuĩte tear gas ngari-inĩ ciao. No ũkuona gwĩtuĩka ĩhĩ andũ arĩa manyitwo nĩ thirikari ĩrangandamiza opposition. So it is a balance that the government must do. Reke njoe kabureki ga tene ndiroya tene tigitha gĩa kuoya bureki. Nĩgũkwĩra ndiroya nĩkĩ ke twambe tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Ndũgathiĩ haraya ikereka rĩa gatatũ tũgũkorwo na ihinda iraya ndagĩka iria twarĩa kahinda-inĩ gaka cia bureki nĩcio tũkũihũrĩrĩria twacokereria.
Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mubango wa Kiharu masomo bora program aria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu, ciringi 500 na kaheagwo ranji. Na oho mubango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi, laboratories ona kugura mabuku ma guthomithia ciana citu. Rekei tuhe mwana o wothe kanya ga kwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini. Nitunyorokie githomo na Ndindi Nyoro. Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu town na wareha cash ne 280 ma 80 wareha na installment ne 330 ma 30 uraigira deposit ya 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mareto kuharĩrĩirie Kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Maisha ya rigiji yakiadhirika, akiumizwa, even mental torture itself, we place it squarely before Inspector General Kanja and President William Ruto. And then the CS Interior is saying he's going to investigate. There's nothing to investigate because this attack was organized by government, by the police, and by the 2 members of parliament. Gachagua na mũng'ethanĩro kuorota thirikari kũrũmĩrĩra tharĩkĩra kanitha-inĩ Othaya. I have never seen a politician in this country who wants to be something big, and any rally he holds, it is Karatina. Kila weekend ako Karatina, ako Nyeri, anarudi tena Karatina, anaingia sijui Madera, sijui anaenda hiyo kijiji inaitwa namna gani wa Munyoro. Anasema sasa anaweka watu pamoja. Athiriti ya thirikari kwĩra Gachagua atige kũhenia mũingĩ atĩ no atongorie bũrũri. Minista wa gĩthomo kũrutĩra arutani anene a cukuru cia seniors mũkana. Mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kwanjia kuuma nĩ ũndũ wa kwaga kwa maĩ. Naona ndikuria maregu Mheshimiwa Kamau niwe uma kiharo na wina ndagika ciaku ciothe riu. Tondu ni arire ndagika ciaku ciothe. Ngwenda gwira Kawanjiku angikorwo ni metikitie guthie kuhura andu kanitha-ini na kuikia tia gas na rithathi ni sympathy, maramita sympathy o uria mekumita andu aitu ni maramenya uria kurathie na mbere. Undu ungi ngwenda gukwira ithuĩ tukirona na tugiciria turona Gachagua akoragwo hingo ciothe kanitha-ini tondu ni moi hingo ciothe mangigeria kumunyitira handu he muingi matingihota tondu muingi ndugitikira. Uguo acaragirio haria hena weakness few kanitha-ini makigeria kurehe maundu mau ma ngui. Na tondu Kawanjiku ni augire uhoro wa goons, ni uraririkana riria marari Kiambu na nituonire riria kwari kanitha-ini riria kwaiganagiririo kanitha-ini. Gachagua ndari kuu, gutiari andu a DCP kana andu aria me mũng'ethanĩro kana andu ariku no mari kuona goons ciao iria ciekiritwo itambaya. So uhoro ucio ni ukoretwo kuo. Nie undu uria ndira insist na niguo ndirenda Kawanjiku moige. Akorwo kwi mundu witu maracuku niwe wagĩrĩire kũnyitwo wa mbere. No kiria kiratuma waĩrwo ati kinya ũmũthĩ kuma rĩrĩa kwagĩire thĩna Limuru gũtirĩ mũndũ ũrĩa wanyitwo. Nĩ gũkorwo nĩ mamenyaga nĩa, nĩ gũkorwo nĩo makoragwo mamatũmĩte magathiĩ kũrehe chaos, magathiĩ kũrehe kũrathũkia mĩcinga. Tondu taru rĩrĩa twathire kwa IPOA tworagia thigari icio kana andũ a IPOA tondu mũthigari akeneo mũcinga nĩaneagwo na akaneo mbũrũgũtũ iria kĩheagwo cia rithathi. Nĩ macokagia report
kana makire na mĩcinga ĩngĩ mathiĩte makagũra na gũkũ bareta kĩrĩ registered nĩgetha magokaga makarathukia ũrĩa mekwenda. Na ndakwĩra ũmũthĩ ũngĩũria andũ a wĩtima rithathi hũrirwo ciathira. Ndĩrakwĩra rithathi itangĩtarĩka cihũrirwo ciathira. Moya ngari icio mathiĩ thutha wa ndagĩka ta 20 macoka rĩngĩ ningĩ tondũ andũ nĩ megwĩcirĩtie macoke kanitha. Ningĩ mahũra rithathi ingĩ kanitha ĩyo yatuĩka ndĩngĩthomeka. Ngũria Kawanjiku nĩ gĩkeno kĩao makĩona mũthuri ta Rigathĩ wa Gachagua akĩgera thĩ gĩngĩ igũrũ akĩhũrwo nĩ andũ matũmĩte. Thirikari ĩno ya William Ruto nĩ gũkena ĩrakena rĩrĩa ciana irarĩra ikiugaga mbu kanitha-inĩ. Nĩ wona mbica iria ciatũmwo gũkũ mĩtandao-inĩ na atumia akũrũ. Nĩ wona mũtumia wĩna gĩtambaya ũiyũire mbuĩ mũtwe ũrĩa ũgũikarĩte gĩtĩ-inĩ akĩhoya. Reke ngũrio na akorwo nĩ sympathy tũracaria. Marakĩreka tũcarie sympathy nĩkĩ? Mararega gũtũgiria nĩkĩ tũcarie sympathy? Tondũ nĩo makĩrĩ thirikari-inĩ na ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũngĩnyita. Ũyũ akiuga atĩ Kawanjiku igoti-inĩ rĩ, nĩ ithuĩ twĩna magoti maitũ. Wa Munyoro nĩ kũrĩ borithi atĩ nĩ gũgĩkorwo atĩ kwĩna ngari yumire Wa Munyoro. Kawanjiku ndĩkie nĩ kumire thigari ya borithi Wa Munyoro police station yathiĩ gũthaya. Kweri rĩ turehenia nĩkĩ tũkĩmenyaga kana tukahenia mwĩroreri. Githĩ ti wega tuge akoo kĩũndũ nĩ gĩkirwo kĩũru moige nĩ mekire mahĩtia no ko matikwendaga kũrathũkĩria kũu mekũbangĩte mũcemanio-inĩ kwarĩkana warega gũkinyanĩra. No Kawanjiku ndangĩrũgama haha agerie kũdefend gĩko kĩu gĩa kũhũra kanitha. Niĩ hau nĩho ndĩrarega na niĩ nĩ njĩkĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ ũgathurwo gũkũ atĩ nĩ kũhũra kanitha. I agree with Hayado Dedega now Munyoro. I'm not defending violence ya kanitha. But that script, the only thing that I have, thinona ndĩnaguo nĩ script yo Munyoro arathaka na nĩ ndĩmĩũĩ. Iyo yakuwa mutumia mukuru mwana ekurira nona, let me tell you, politically waweru na ndakwira wike investigations who are the no gainire the violence ya kanitha politically no gainire. I have asked you a question na number 2 ati borithi hurire meshinga ciara thukia AK47 no ikona buruburu cigana thiini ciathira mauma mathi magira meshinga ĩngĩ moka mara, you know, I mean he maheni na hema. I condemn the violence. I condemn the violence. But also that script ya kugate ni gwikirio tear gas kanitha-ini. No mauma kanitha-ini. Na ni marenda gwikira na confidence maugi atiriri. Borithi ciukire ciakinya njari. Cia tear gas cianjia kuhura kanitha-ini. It is absurd. Tutikinyete hau. Koguo ungirora ga script kau marenda kugetha na kugira sympathy na ukakwira andu itu ni mundu ucio ni ahurirwo aikone ekwenda kuhurwo ona king'ang'a-ini ni kwa ngihurikira muno tondu the moment taru mucamani ucio wanikite urathukie tear gas andu matiembaga kumenya mabakura gukagia na violence andu makagia na guoya hindi mugekore murenda gwika. But uyu wa guka kuga ati Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua agirirwo arenda kugirwo kanitha-ini aikarite thi agithoma kanitha tini arenda kuragirwo. Those are lies. Na nikio rona riu ginya mibango yao ya maheni iyo imena ya gunzi ya gwikuaga ginya gunzi ciao tondu ni ciuikaine na ti hindi ciacia and you follow. Even beyond even beyond 2022 even beyond 2022 siasa icio rona igithi na mbere umuthi ri they were taking place in Mathira. Point home no umuthi ri ona tungithaka mbica hare gwe tondu nacio Karo thakira mbica icio borithi irakionekana nicio ciuma na andu aya na nikio ndiroria atiriri na riri ni rita ria gatatu ndiroria Mheshimiwa Kawanjiku. Thirikari to neo ingi benefit gitaro-ini gia gatagati ingirehe thayu ingirehe thayu ingi benefit atia. Let me ask you, umuthi ri than thirikari the way it operates andu aya maraiga marathiite kwa IPOA na mathiite kwa IPOA na makiandika statements na makiugora maugire kuraha kwahanika nyingi umuthi maragiria press conference but they have never taken time ona kwandika na maandikire kana no wega no evidence ya borithi na nikio ndakwira tadu scenarios no witikire toyane tha ici wega tondu evidence maraiga ni borithi ciukire cianjia gwikia tear gas ri na borithi gutwikire kumana and I want you to look at the scenario kwina andu aya andu matiguthiete maria mbunge atheri na ni arakwira wega auma na andu ake mauma nja. All right,
nä gå kuä te andå ake magaikara nja tondå ndagäthiä geika nä akiuma na andå ake either bodyguard kana ngunzi ciake. Number 2, no nä maiguire tia ngazi yaikio kuma nja. Tia ngazi yaikio nona nginya tå cienda tå rä orona nona tå cienda tå u twarä oga tå ndå no thiä tuä rie wega må no. Tia ngazi ä no maraiga nä ikirio kanitha-inä na ikirio nä borithi rä na tondå megå ikarä te thä kanitha-inä rä mamenyeire kå tia ngazi ya mbere ä rathå kirio nä borithi. Reke ngwä re Waweru na nä å kwenda å horerie Kawanjikå kana å må he maä a cool down niä thiaga na må thigari wakwa na ndereba ta andå arä angä nä makuaga guns nä andå arä a manjå nä moä niä ndirä ndathiä na guns handå tondå niä ndirä ndathiä gå koskos ä yo tio ciaca ä rä a hå raga arä a mahå raga ciaca ya guns nä moä na nä o mahå raga. Kawanjikå aikarä te haha oima gwake nyå mba araria å horo wa wä tima å rä a kuma å horo ona toä akiuga atä andå acio matinathiä na macoka akoiga nä absurd. Nä ngwenda tondå andå anyu ma media mauma kũu rĩ makwä re å rä a kuma tondå rä u å rona å guo tå rakangakangayania Kawanjikå arageria rä u gå kangakangaiya nä getha å horo å cio gå tuä ke nä guo kå rä no nä tå renda atä rä rä andå acio rä manyitä two aigana kuma rä rä a kwambä rä irie mbara ä no å må thä rä tondå nä gwathiä å guo kanitha-inä wa wä tima rä andå acio a wä tima nä kå gå rå ka marä agå rå ki tondå nä må rä moria ciå hau å ngä gathiä candä kanitha wa ACK å rie vika wa ACK ya wä tima agå tarä rie å rä a gwathire rå gano rå u rwagä gå twarana å rä a ndä rakwä ra ndå goka haha uge no Kawanjikå atangä koima gå kwe Nairobi makä banga mä bango ya gå thiä gå tharå ria kå rä a wä tima makiuga nomo scenario ä rä kå nä nomo scenario ä rä kå ä rä yatuä ka ya kå hå ra reke kamå arä kie nä getha aca Kawanjikå nä nomo scenario ä rä kå ä rä yatuä ka ya kå hå ra kanitha rä thathi tondå rä u maå ndå marä a tå rakä ona na thirikari ä no gå tirä å ndå nomo atä no må thiä må hå re kanitha rä thathi ndå nä amekå rathå kagä rio rithathi no må renda kå raga nä ciana nä athuri nä atumia nä baba å tige Kawanjikå ithe ndiareka warie ndä roria atä rä rä må gä thiä kå hå ra rä thathi kå u rä nyako nä andå aitå marakä rä na rä thathi twä rwo ona ithuä nä twagä ire borithi thiaga na ngari cia borithi nä wega tå heane itä yo na nä wega Kawanjikå akä aria akaragia maå ndå marä a aramenya atige kå hå ra å horo atarä na bata ndärenda tå coke hau renda withdraw karä kå kå henania akä henania atä moire mä cinga AK47 and I want you to look at the scenario tigana mbisha wawe tondå borithi irathũkie mä cinga ĩrathũke na gũtirĩ mũndũ twĩkire injured nĩ rithathi no arenda gå twä ra atä rä rĩ ina normal circumstance borithi maroiga gũtirĩ andũ maguraririo no nĩ tũrona mbica cia andũ arĩa mekuhũranaga hatirĩ mũndũ ũronania kĩama atä rä rĩ na ndĩraiga ndirakondem violence no hatirĩ mũndũ ũraiga atä rĩ niĩ nĩ ndathũkirio mũcinga rithathi harathũkio straight bullet rĩ nĩ ngorire ndarathwo ũrĩa ũngĩ agia nĩ ndathirwo guoko kana kũrĩa kũngĩ no mũronyoro nĩ aratwenda gũtũhenia ahenia aeroreri aikarĩte thĩ atĩ AK47 irathũkirie mĩcinga more than borithi 20 ciarathũkia rithathi igũrũ tarĩ kũndũ kũrarwo tarĩ Somalia ciarĩkia ciona gũtina igana ciauma ciathi police station ĩrĩa ĩ hakuhĩ ciongerera rithathi cioka ciathi na mbere naguo mwĩra tiga kwĩci andũ mohe violence yuma Kawanjikå na sekondi 30 nĩgũikirio tiaga Kawanjikå ndärenda rä rä ndärenda twä yå ria atä rä rä reke njokie sekondi 30 nä getha tuge atä rä rä moving forward tondå gä tarå gä kä nä gitå na inyuä nä inyuä atongoria Waweru moving forward reke sekondi ciaku 30 he kä ndå gä koragwo tå gä kä thiä internet kwä maå ndå mahanä kaga bå rå ri å yå å kona må ndå andä ka atä rä rä kana hihi nä ithuagå rå ki either nä ithuagå rå ki andå othe a Kenya kana Ruto na andå ake nä matete njä ra tondå mä ario ä rä rario nä Kawanjikå haha Kawanjikå ona arorete kuga gå tirä rä thathi ä rathå kirio kå rä a arorete kuga ona tå tiuma kanitha
tondu guo niguo me itagwo ni kurega tondu riri araria atari na fact akarugama akauga riu roiga factual riu tutigithie na factual ya Kawanjiko Dusiti arathukirie Kawanjiko no tware kuo kinya hingo ya Kiamba no tuonete andu magicinirwo kanitha we've been there so reke tutige kuoya maundu maya no huthu na ni wega Kawanjiko amenye andu aya arariria hati ya kigu na thina uria ukoretwo na William Ruto nake ni gwitikia andu agitaru gitu ni akigu na ithuĩ tutiri akigu no uguo marenda gutukua ati ni meguka matuanie kuria tuguthie na githuri ithuĩ tutiri andu agukua na githuri twathurire Ruto atari witu atari Mugikuyu atari mundu ithuĩ twigaga no tuthure kuringana na maundu maria manahanika na tukimuhe kura citu na riu akorwo ni tugire tutikumuhe kura ri ndetikire ako ni bara marenda kurwa ri matie makarwe kungi ako guka kuhura kanitha nikuo guku andu maugeire kuna matie evidence ya andu kuga matikahe William Ruto kura it's an election good au ni ongehota gukonfirm atiriri tutikamuhe kuna turamerire no matwiraga atiriri William Ruto na kiama gake kia UDA ri gitikona igithurano no thake clips icio ciao kwa mahotire mbere o makiuga ngano iriku koguo mabe meterere githurano 2027 nigetha maga confirm atiriri ati ura twamwiraga andu agitaru gia Mount Kenya matikae William Ruto kura ri ni mwene no rutha ici they don't have evidence ya kuga ati William Ruto ndarendeka gitaru kia Mount Kenya until IBC conduct githurano evidence yoneke na wiki marahe andu mbeca nikimagithie kumuona moving forward nitwaithira ni horo uria gwati na uria gitaru gitu kigumirwo ni ngui makire kindi-ini giki gia uteti na tondu nitwaingira mwaka wa hiti moving forward how do we ensure that gitaru gitu nikianyitana ona ti kunyitana muno ni undu wa maundu moteti na muno makiria thayo ni watugiria gutekumakania mwaho woteti uria mutongoria aranyita mbaru kareke gwere we have seen several leaders then wagitarukia Mount Kenya tukoretwo na mundu gwitwo Matifa kuma Matifa tukigia mundu wetagwo Mwai wa Kibaki kuma Mwai wa Kibaki turage mundu wetwo Uhuru Kenyatta we have never experienced politics cia violence then wa Mount Kenya ever onaria Matifa matishanaga na Mwai wa Kibaki gutiakinyete haria tukinyete but because hena character ya mundu it's a do or die for him whatever it takes no ginya a consolidate andu amacokanirie kumonia that I'm the only person who can take you to Canaan na he kiuria kiroririo ni wa mucoba we must allow democracy na ikoro fata wake wari gucirira andu a Mount Kenya ni areta ciama iria ingi turakoretwo na kiama kia Jubilee twakoretwo kuo na kiama kia Moses Kuria 2022 twari kuo na kiama kia Tujibebe na aria angi uria arageria gutuonia ri uria arageria gutuonia it is my way or the highway if you don't follow me wewe gakunia wewe gitunga wewe gitungati wewe mukunyariri wa ruriri but you should allow diverse opinions ya readers nawe eta mutongora ndaigura mucobashira wega what he could have done ni gwita tongoria ciothe amere need enough interest na interest yakwa ni Mount Kenya na ni uraiguiria akiuga ginya kuria mathiko magakuya inyu ni nyu mwanjirire thi gathondeke kiama so we must all tunyitane nigetha gutuike ni Mount Kenya raria ri tuingire ikonia riake nigetha tukue tutware kurenda gututwara nigetha yoneke and it is free and fair democracy no korwo ni muthuri mwega ugwenda gutua na nirenda gukorwo ati ni arona ni tinie ndina tifata wakwa ni kiumbe ni fata wa nyue agirashkarire the na Uhuru aikare the na Peter Kennedy ete mutongoria wa andu aria agima na anene a Mount Kenya amere ni twakinya ha which is the way forward nitungira muthikiriria na bare no rona ya kuthira githuri ri ni yatumire some of us twage kumusupport na tume campaign yake ni tondu wa gukuthira githuri you must allow people uhe andu kanya na ni uraiguire ginya akiuga hena kiama kingi hau Muranga ni kahuri baru kangani yani aikoro ndura support you are an enemy ucoke ujira mundu ucio ni mundu wa gufuata na waria Kamau akire ni wega muno ndireciria atiriri ona Kawanjiko makeragia kwira ri Rigathi wa Gachagua ndari na fata wa kwendia kiama kia mundu ungi ni athondekire kiama giake endie kiama giake uguo mundu ungi tondu aragweta andu ndiraigua nao mena ciama ciao ri mundu ni oe kiama giake agitware gitaru gia gatagati agakiendia uria oi na uria ekwenda Kawanjiko angienda guthondeka kiama ni athondeke kiama athii agakiendia kuria gukiendia uria oi no Rigathi ndari na wira wa kwenderia mundu ungi kiama tondu wira wa siasa ni wa competition
Ũguo akorwo we nĩ ũrenda nĩ ũraigua bathi ya Rigathi ndĩkũiganĩte, wethie wendie kĩama gĩaku thiĩ ũthondeke gĩaku thiĩ ũkĩendie andũ magwĩtĩkĩra rĩ githĩ matigagũthura githĩ to we ũroiga no he script yo ndĩrenda kuga ya violence tũtirĩ twamĩona tondũ tũtirĩ twakorwo na mũndũ ta William Ruto in power na ũrĩa William Ruto akoretwo in power nĩwe wonetie andũ aya atĩ no macarie kura na violence gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũticaragio kura na gĩthũri na nĩ mekũmenya tondũ tũrĩ okuo gũtirĩ hingo kũngĩtuĩka o kũrĩa Gachagua athiĩ na hingo ciothe ahũragĩrwo gĩtarũ gĩa gatagatĩ tondũ twanathiĩ nake Ikamba-inĩ twanathiĩ nake Mombatha Western ndarĩ handũ arĩa ahũrĩrwo which means Kawajiko ndũĩ nĩ itĩo which means nĩ agenda makoragwo nayo niĩ ngũmera ũũ tondũ mũndũ akiuma aroima na ũhoro wake nĩ oime ũrĩa ũkwenda kuma mũndũ ũrĩa ũrenda gũthondeka kĩama nĩ athondeke kĩama gĩake nĩ akĩrehe thoko tondũ ciama nĩ nyingĩ mũno bũrũri ũyũ gĩaku gĩetĩkĩrwo thoko rĩ reke andũ magagũthura na kĩama kĩrĩkũ no mũndũ ndakarũgame haha agerie kuga Gachagua ndagĩrĩire kwendia kĩama gĩake Gachagua ndagĩrĩire gwĩka ũrĩa areka tondũ Gachagua nake nĩ mwana siasa ũracaria siasa o ta andũ arĩa angĩ which means aya maikare kũu marĩa okorwo nĩkuo me comfortable akorwo nĩ William Ruto makagera nake mone kura no wega ithuĩ tũtirĩ na thĩna nao no ithuĩ ũrĩa tũngĩũria ũhoro wa violence gũtirĩ hingo kũrĩ gwatuĩka nĩ ithuĩ twarehe ngũĩ handũ ngũĩ hingo ciothe yambagĩrĩrio nĩ thirikari niĩ nĩ ngoretwo kuo na ndakwĩra twahũrirwo rĩrĩa Gachagua arĩ US twĩ kũrĩa gwakwa Kĩgumo constituency na he mũirĩtu andũmĩra SMS na nĩnguonia Kawajiko anjĩra ithe ndarĩ ahona kuma mũthenya ũcio anyuire tear gas I will show you nĩgetha ũmenye ũguo ndĩrauga ũguo tũkĩaria ũhoro wa mbara ici ti mbara tũraria atĩ ciĩko nene nĩ mbara citũ na iraumiza andũ aitũ na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo mũtongoria ũngĩrũgama handũ haracirwo andũ aitũ moke mahũrwo athiĩ support ũhoro ũcio na nĩ agĩrĩire gũkũmithio na niĩ ngũmera tondũ nĩo me thirikari-inĩ nĩo mekũnina mbara ici opposition ndĩrĩ hingo ĩkanina mbara tondũ ithuĩ tũtirĩ matharaita ma mbara akorwo nĩ maroiga mena nguni ũkai mũnyite nguni akorwo kũrĩ andũ mena mĩcinga ũkai mũnyite andũ acio no thigari nĩ itige kũhũthĩrwo na IG kanja tondũ nĩ ũririkanaga rĩrĩa twarĩ post election violence mũndũ ũrathire kũrĩa tagwo Ali ũrĩa warĩ hingo inspector general IG kanja nĩ agĩrĩire kũrũgama na uge na mũgambo atĩ as long as nĩwe wĩ in charge maũndũ maya matigũthiĩ na mbere ngwendaga kũria Munyoro tondũ nĩ mathia Ukambani William ataretha kura karĩ Mount Kenya aretha kura ino nĩ ũru kura ĩrĩa turaga nĩ ya Mount Kenya tondũ nĩyo yamũingĩririe gĩtĩ-inĩ ndagwĩtĩkĩrio tũiguithanĩirie kwenda gũtua atĩrĩrĩ atĩ the only way president agũtuĩka president nĩ gũkorwo atĩ only Mount Kenya nĩyo ĩgaikia kura ĩika it's not the case na ĩko nĩ mathia Ukamba-inĩ na matihũragwo na tear gas tondu kuu kiama kiria kiendagio gitagwo Wiper tondu nĩ mathiaga Mombatha na matihũragwo kana mathiaga kwa ngoro matihũragwo tondu maybe kiama kiria kĩrarĩa kuu ti DCP na nĩ nyonire mũndũ mũmbunge akiuga hĩndĩ ya president Mwai Kibaki ethaga gĩtĩ andũ a ũthaya mamwĩrire leave tutikana kuona mũcemanio no ũmwe ũthaya nĩguonete kakanyamu karacagĩrĩte social media anende konire no ndinagetĩkia ndinagetĩkia bethe ũkoria mũmbu wa mbogo wa ũthaya mamwĩraga wethiĩ tondũ ithuĩ nĩ tũgakũhe kura thiĩ ũgethe kũrĩa tũtarĩ na kĩ tũtarĩ na kura koguo siasa ici rĩ ira controlwo tu tondu nĩ genda gũka ituĩke kĩrĩma na nĩgetha gũtuĩke kĩama kĩrĩa gĩkũrĩa nĩ kĩa mũndũ ndarĩ na interest ya gĩtĩ gĩa president ndarĩ na interest ya bũrũri wĩ muothe ena interest ya kwamba kũtũroka kana kwamba kũhũrana na andũ arĩa me thĩinĩ wa gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma na nĩkĩo violence ĩno ĩtarĩ in any other part of the country it is only ironeka o gũkũ gwitũ Mount Kenya na njuge it is quite unfortunate Waweru nĩ tũkũ experience this kind of politics tondu no ngina nĩguo ndakwĩra ũrore between 2017 na 2022 siasa cia mathira ũrore part of what happened even in Kiambaa hĩndĩ ya mheshimiwa witũ Matiba na gũkũ gwitũ violence no wĩikaraga thĩ akaorchestrate violence against his own people we mwene personally tondu andũ arĩa arenda kũra nĩ andũ aitũ no ikorwo tũrenda gwetha wagĩrĩru wa community na nĩkĩo ndakwĩra
ino ni thoko ya mundu ni thoko ya mundu ya kiama na nema ena right yake athondeke kiama giake na endie kiama kiria kwenda no aikorwo turetha wagiriru wa community as a community ithuothe twi hamwe twirane tondu ungiarorire hindi ya Michuki na Njenga Karumeri maikaraga thi makaiga haria turorete ri hena ugwati tigia ndagika ya kurekereria niä ndathikä rä ria ndäraigua Kawanjiko makägeria ku advice Gachagua ũrĩa agĩrĩire gwĩka na ndĩroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ marona maũndũ marĩa areka nĩ makũgiria thurwo kana akona gĩtĩre githĩ ti gũkena mangĩrakena nĩkĩ gĩkĩ kĩramatura atĩ o Gachagua athiĩ handũ agĩthondeka maũndũ make nĩ maraigua ruo nĩkĩ kĩratũma athondeka siasa yake ũrĩa we oĩ wega wa gũthondeka siasa ũrĩa agĩrĩire we ũramwĩra athondeke Tanganyika githĩ mũtingĩrakena tondũ ndĩraiguire kinya president akiuga ngagĩrĩire gwĩka atĩa atĩ matirĩ na agenda githĩ president angĩragĩkena tondũ rĩu andũ arĩa aradeal nao rĩ nĩ andũ matakũndũ mangĩmũtwara ũguo rĩ ruo rũrũ mena ruo nĩ rũnene mũno tondũ kura ĩrĩa yaikirie no ũyũ nĩ ũyũ 49% ya kura cia William cioimĩte kĩrĩma na nĩkĩo kura icio iramũtura kinya rĩu aiguaga nĩ njũĩ aiguaga nĩ ciorire akahauka ũtukũ na niĩ ngũmwacua na ndĩmwĩre icio kura nĩ ciathire reke magacarie kũndũ kũngĩ na akorwo megũcicaria na violence ona tũrĩa angĩkona ta 10 ndagatuona na itanarĩkia nĩ ngwendaga kũhe mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Jamlek ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ maratigĩrwo nĩ maitũ wao na tũmomĩrĩrie na family yao na tũkĩmere akĩmũiga hega Ngai amũiga hega kuraga na njĩre andũ akĩgumo rũcio twĩkanga nĩ tũkĩiyũria basarĩ wa kerĩ tũgakorwo kũndũ gwĩtwo Gatũmbĩ wa gatatũ ũguo mũthithi tũthiĩte Gĩkondi tũcoke tũrĩkĩrĩrie Jumatatũ ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa Gakĩra no rĩu tũrahũra raundi ya kiugo kĩa mũthia no mbere ya tũhũrĩte kiugo kĩa mũthia rĩ Kawanjiko no atinda ũkĩaria ũhoro wa script na he mũndũ wanjĩra ngũria atĩrĩrĩ rĩrĩa wanyitĩtwo mĩgwate no script let me tell you gukihanika uguo ri the former member of parliament na Ngai amũige kũndũ kwega ri arĩ muoyo and the election yari far away yari miaka ĩrĩ na kũu mbere no nĩ kaũndũ kahanĩkĩte na ngamenya na ũhĩthi ũrĩa gwathe ndiraiga script ya politics ndiraiga ũguo ndiraiga nĩ ũndũ mwega I'm even saying and ndaiga nĩ tũrabatara kuona thirikari ũrĩa ĩgwĩka between now and this week ũrĩa karĩ ka script mine was not script yakwa yokire kuoneka kwagĩa na by election koguo niyo na tisiasa ndethaga ni uria mundu agiaga no mundu ira cigiaga mubunge kuria no ni ndajetie kugia mubunge hindi yo koguo rire ni turagiana nake ri ona andu matinjũĩ ona matire manyona mokire kumenya ru ndatuika ni ngurugama giti giake giti kia by election no watheria kiugo kia muthia no nyitithania kiugo kia muthia na kiurie kia riri he mundu uranjira atiriri araigwo kiuga ati maundu maya ni mekuoneka muno gitaru gia gatagati akahahuka tondu rarigwo atiriri I mean ni tukuona andu makirira kanitha-ini ni tukuona andu makihurwo na tiaga ni turona maundu I mean niguo yora ingiria andu handu ha kumera atiriri ithu tu thirikari ni tukuga atiriri kiria kiahaneka umuthi uthaya nikio kia muthia we are telling Mheshimiwa Murkomen uguo no ndiraiga uguo tondu ni njui the actor himself and how he operates ndiragwira uguo itoi mundu tuikarite thi nake ni mundu twikite siasa nake and I know so many other things nikio ndiraiga atiriri script no icenjie ya kanitha but you see another script no icenjie ya andu kuhurwo na tear gas but you see another script politically o akimuvaga etereire siasa ni gukinya 2027 na andu makorwo mamumite thutha na magitikie maheni maria areka atia arathie na mbere na kumahenia kuo no ndiraiga nayo thirikari ni batie go take charge na tungiaga kuona thirikari igi take charge this week no tukoro no thirikari no ikorwo ikihitiria andu we need to see people arrested tondu tingitekira kuona uria kwahaneka umuthi ugithie na mbere siasa ru hindira iranjia ku gear up towards 2027 tondu igithie uguo na thirikari itikirie mitugo yo so many things will happen so we totally condemn and we are asking the government to take charge wa mwisho ngirikia nigetha kiugo kia mwisho njuge partly siasa imenyekanaga na githurano na siasa tici turagamba guku turatinda tukihurura siasa niria twathi guikia kura defineagwo na kura citu no ria turaikia kura na twamerire even the other time tukimero na tukuhoya guthikagia by election yengi but the truth of the matter is ndubatara gutinda ukianirira muno but whatever you do for you to win an election that is the most important part ni twamahotire mbere na metikire ni turathie kuo ringi twina 2 by election cia 2 MCAs na no tukamahota as a result ya kumuonia tiriri siasa ti kugamba
siasa ti negene, siasa ti violence, siasa ni mubango. Kama utotiri. Ngwenda kuga Kawanjiku ko ne Ruto warugamite mbere mukone woire gite ni tungiracira nikio uraigua ni ndiraria cia mbere tondu ti Ruto Ruto twathura Kawanjiku wathuragwo ri Kawanjiku dynamics cia mbere ri uyu na niwe tari 2002 riria andu mathurite Kibaki Justin Muturi athurirwo mbere na tigiti wa KANU riria Mount Kenya gutari mundu wendaga kuigua uhoro wa KANU so uhoro wa mbere ni very unique na ndikwenda kuingira kare maramenyire twahotana githurano ni unique wa weru Kawanjiku uguo ko ne Ruto urarugamite mbere ri no tucire it's about the party and the politics ngwenda kuga atiriri tondu Kawanjiku ndarahota gukinderia ni ngwendaga kuga kwaga kunyitwo borithi kwaga kunyitwo wana siasa aria magutongoretie maundu mau tondu maundu mau matongoragio ni wana siasa gutiri undu Kawanjiku aroiga na thirikari yako ndiguthie guoya ikinya violence yare mekurehe bururi uyu matigahota kumenyita na hingo ciothe twambagiriria kuona violence kinya na hingo ya 2007 yambagiriria kahora igithii gatuika kindu thirikari ikaremwo nikio nio meiteini nio mena matharaita ma bara nio mena borithi nio mena maundu mothe ni moe ikinya na matige kuhura andu kanitha Mheshimiwa Munyoro Mheshimiwa Kawanjiku ngatho cia mwanya ni gwitikira gutugemeria tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ muthenya wa muthe na muthikirira na mwiroreri wa Inoro TV ngatho cia mwanya tucemanie nawe kiumia twerekeire Munyoro tu investigating andu ni andu na twanyitanira na gukurehera umemerekia o muthe tugitongorwo ni Karo wa BC Karo Maina ni uramenya niwe prefect witu uria mwena wa YouTube TikTok na Facebook Aima Kapura wa Shege mwena uria ungi wa studio ndiraguikia kwi Regina Wanjiku wa Mwaura na Wakarura wa Nyetu ni undu wa mohoro giana hwaini mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura. Haya, uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya,